advise atia tururuga ici thatu wazorini drone ongimu advise atia tamundu muthi ngira sirwatiriri umuthi koroni athikagiriria amwaririe ni araigua oyo aroria tuhunjagia kina atinda agitubuata niki areka agiritithi arabuata na turi ahunjia ona kindu kiria kiho ni atiriri uracururira ihii niaramenya anyita niekugia max ciganona anyita ekuturi kugia max ciganona anyita kimani norio ciganona odori kiuga kuringana na statement iyo Macharia tuhe muhunjia Macharia ri Wanjiru wa Auckland ri ni mumaraya wa ndio yatiga umaraya ona thaici na riu kuria Auckland nikageto keho kahana Mathare kana Gibira na riu kuu ni kwa Bungu marehaga ngui ndari atiga maundu mau make na nituramucenjirie ni tondu turamwita kiraka tondu niahuritwo iraka ni athuri aingi muno he mutumia tukoragia nake muthenya ukuhurire anjira riu ri mutigacoke kumwita Wanjiru wa Auckland mwitagiai Wanjiru wa iraka tondu ahuritwo iraka ni athuri marika mothe makiria ma andu 100,000 iraka riu ri ucio ni mutumia ukomete na nyoka agakoma na ngui ageka maundu maria mothe mekagwo ni andu aria ngoma ya shaitani riu nigethoke kwi Pastor Macharia ri ni kuona onete mwanake very handsome akiona tari aria athomaga iraka nao iria onire ringi kana ndekuhota kuria nigetha amuguthekera kari wicihoru akira maciake cigiukira akianjiriria riu gukimuruma undu uri ngiuga ni ati oguo Ibu kugite Ibu gutiri nenda thi itari mutegi muthuri mutumia ni aruma mababa ma kiroho andu ta Harrison Ng'ang'acua ri ndu ono gikimenya wothe wa mundu ni ukihithirira hanini niguo kuringana na miaka niguo mundu ta Bishop JJ ucio ni ithe Harrison ucio ni guka wao uyu ni mundu uregetwo nginya ni ngoma ni undu wa mitugo na nikio Ngai aramurehire hari ithuĩ nĩ tũmwanũre ona korwo hakuhĩ thaa ici angĩrĩ na ma black eye mena anointing ya ma prophet na ahunjia a thaa ici nĩguo ngĩmwandĩka Ng'ang'a akĩremwo gũcokia tondũ nĩ arakĩona ũyũ nĩ mwana wa mwarĩ kana mwana wa mũrũwe no akĩiguithwo nĩcio ũngĩmwandĩka sorry okay ũngĩmwandĩka atia ciugo ciaku cia mũico nigetha Macharia nake arie ndikie Wanjiru wa Auckland kana Wanjiru ucio no ndimwĩrire atiriri aingĩrĩra ithuĩ no thaa ici kana atũbangĩre rũciũ oguo kugĩte oke apologize na anjĩrĩrie na mababa marĩa ma kĩroho ambĩte kũhutia no atangĩka ũguo rĩ tũgũtigĩrĩra nĩ aranda mũthanga wa Kenya tũnyuage kahũa ga 10 nake gũkũ kĩa ndutu nĩ Ngai harĩ Macharia nĩguo pastor ndagĩka ciaku nĩ 2 ũrĩkia nĩngwenda kwamba kuga atĩrĩrĩ mũndũ wĩ haha ũreciria tũraria ũhoro wa women then you are in a wrong platform haha araria ũhoro wa Wanjiru wa Auckland to women oguo mũndũ ũrauga atĩ respect women amenya tutiraria ũhoro wa women we have sisters we have our mothers we have our wives tũraria ũhoro wa an individual no rĩu ingĩra cirũrĩ tondũ wahe ndagĩka 2 pastor rĩ maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ atĩ ũkai tũcire ona mehia manyu matune ta mĩri ya gakarakũ na nĩngũmũtheria mũhane o ta ira
gwĩtwo Ciro tondũ nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire aige njũng'wa ĩyo aigire aikaragĩra aragia ũguo aragia na tondũ ũrĩa aragia ũhoro ũcio nĩ ũtuĩkĩte offensive to many families and even to our own generation etĩkĩre kwĩyaũra maũndũ mau na acokerere Ngai and God will heal her nĩguo na Ngai nĩ ekũmũheal na oe nginya andũ arie biũ openly tondũ mũndũ werirĩte rĩ ndahithagĩrĩra auge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndatiga ũhoro ũcio wa kũrumaga hunjia na nĩ ngwenda mũndũ wothe ndanaruma anjohere gĩtũmi nĩ rĩrĩ Ciro angĩtũũra ekaga ũguo ekaga rĩ ndakagiria kwage ahunjia ũru nĩguo na ndakagiria kwage ahunjia ndagatũma kwage ahunjia ega marahunjia Ngai mũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ ndungata imwe ciathire mũgũnda na ikĩhanda ngano mũthemba ũrĩa mwega magĩcoka magĩthiĩ magĩkoma rũcinĩ gwakĩa makĩgera mũgũnda-inĩ ũrĩa marahandire magĩkora ngano ĩmerete na gũkamera indo ingĩ matahandire ciĩtagwo thawani nĩguo makĩrakara mũno makĩra mwathi wao atĩrĩrĩ nĩ tũkũmunya thawani ĩno nĩ tondũ tithuĩ tũramĩhandĩte mwathi wacio agĩciĩra mũtikamunye thawani ĩno tondũ mũkĩmĩmunya mwaya kũmunyanĩria na ngano etererai ikũranĩre na ciarĩkia gũkũranĩra mwene mũgũnda nĩ agoka athutũkanie ngano na thawani nĩguo ngano atware ikũmbĩ rĩake nayo thawani aikie mwaki-inĩ na gĩthũngũ ciĩtagwo the tails ũhoro ũyũ mwathani Jesu akĩũheana augaga atĩrĩrĩ gũtirĩ ministry ĩtagwo the ministry of uprooting the tails gũtirĩ ũtungata Jesu aheanire wa kũmunya thawani nĩguo tondũ kũmunya thawani nĩ ũgwati tondũ ũkũmunyanĩria na ngano so the people of little faith hĩndĩ ĩyo ũrageria Ciro arageria gũcorrect andũ hĩndĩ ĩyo arageria kuga kwĩna ahunjia mareka magĩkaga akĩmahũraga na ciugo cia kuonania gũtirĩ kanitha na gũtirĩ ũmũhunjia wa ma aroraga ngoro cia andũ the people of little faith na nĩ cira wa Ngai arehigĩrĩra nĩguo ingĩhoya ũrĩa yakwa narĩ korwo atua matua ahũndũke atige kũgera gacĩra kau nĩguo niĩ nĩ njoketie andũ erĩ kanitha-inĩ tũcemanĩtie makanjĩra ithuĩ twatigire gũthiĩ kanitha nĩ ndonire ũkĩrumwo tũgaikara thĩ tũkĩaria and we had a discussion nginya magĩcoka kanitha na ti kanitha gwakwa na ti andũ njũĩ na ti andũ noire nginya contact twacemanĩtie Dagoretti market nĩguo they went back to church tondũ na nĩ thutha wa kuona rĩu thutha ũyũ makona ai ona ndeto iria ciaragio cia hunjia na harĩa kabreti ciama so nĩ ingĩmũthaitha acokerere Ngai na andũ aya ũrona makĩrumana nĩ arĩa mahĩngĩcĩtwo nĩ ndeto icio aragia na angĩ nĩ a kanitha na angĩ nĩ a kanitha na tarĩu twauma haha maũndũ marĩa mothe twaria mega ma Ngai ngũroga citi ikũrenga hau erirwo nĩ kĩraka maikie matũrume ũtukũ mũgima na no aya megũthiĩ kũrumana so nguga Ngai amũteithie acokerere Ngai na ahunjia arĩa othe ngoro burindi Ngai arocionia in Jesus name thank you rĩu nami njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩgetha tũgũthe ndagĩka ĩmwe nĩgetha andũ maratinda makiuga atĩ tũmambate no tũtikũmambatia tondũ tikwenda mũke kũrumana haha but unless you have a point you want to make I can no nyambatie mũndũ ũmwe kana andũ erĩ if you have a point that you want to make but niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ kũrĩa andũ mareciria atĩ mbara itũ na Wanjirũ
eroka nĩ tondũ wa Shiro ũtugo wa Shiro kuga andũ matigathi kanitha akanĩhunjia nĩ mĩkora andũ mewĩra akiuga kanitha andũ mewĩra ndarahenania tondũ wĩra wa Ngai nĩ wĩra na wĩra wa Ngai nĩ wĩra ũguo rĩrĩa Shiro arauga andũ mewĩra ũcio nĩ ũhoro wa ma. That is very correct. Twĩ wĩra tondũ twĩ wĩra-inĩ wa Ngai. The problem ĩrĩa ithuĩ tũkoretwo nayo na Wanji nĩ rĩratũma tũgĩe na gĩikaro wiki ĩno na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka Shiro tũmũrehe gũkũ acokerie ciũria icio gũkũ tondũ it will happen. Reke andũ aya maramera gũkũ mĩtambo-inĩ mamũhũrĩre makobi mũno, reke mĩtambo-inĩ gũkũ marũmare makiugaga Shiro ithuĩ twĩtiru Shiro noka matikahota kuga ũguo marauga rĩngĩ makamweherera ũguo tangĩehereire maimomũ mamũtige wiki hau akĩbambara na macira ma igoti. No njuge atĩrĩrĩ Shiro korwo nĩ mũndũ mũũgĩ nĩarie content iria aragia ona nĩauge kanitha nĩ ti kwega we don't have any problem na maũndũ mau no kũrumana atĩm kanua gake. You must tame your mouth tondũ kanua nĩko kararehe thĩna nĩ kũruma andũ ciugo njũru korwo ndũrarumana ona ũthiĩ na mbere na crusade ĩyo wĩnayo Ngai nĩakũrũĩrĩra kĩgongona gĩake, Ngai nĩakũrũĩrĩra kanitha wake. Kanitha ndũngĩthira nĩ tondũ wa Shiro kuga kanitha ũthire, kanitha ndũngĩthira nĩ tondũ wa Shiro kuga ahunjia nĩ mĩkora. Hapana, Mungu atapigania kanisa yake. No irumi nĩcio irarehe thĩna, the insults icio nĩcio irarehe thĩna. Na korwo Shiro no ahote gũtĩm kanua gake na atige gũtinda akĩgweta andũ na atige gũtinda akĩruma andũ na atige na past cia andũ tondũ tiwe wetwĩtire mũndũ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. O Ngai arĩ kũrĩa arutaga mũndũ akamwĩra ũka akamũkururia, kũrĩa Ngai arutaga mũndũ akamwĩra ũka akamũkururia. O mũndũ nĩ arĩ mĩaka yake ĩrĩa atereire kwa ngoma na maũndũ marekagĩra kwa ngoma gũtirĩ mũndũ ũtoĩ marekaga. Ona Shiro ũcio rĩ ena make maingĩ mũno marĩa akiuga neka na ndangĩũkaga kũheana past. Ona ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ ũndũ ũmwe, ũndũ ũrĩa ũmakagia rĩ nĩ andũ acio njigua Shiro akiuga atĩ nĩ mamũhũragĩra thimũ atĩ no ũtungata tĩrĩa aramahũrĩra ũtukũ akamatungata. Sometimes I wonder atungataga ũ na matungatagĩra atĩa tondũ Shiro nĩ Jezebel. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa moranĩrie na Ngai, ndiũĩ kĩrĩa moranĩrie na atungatĩri, ndiũĩ kana irĩgĩ tondũ anakĩruta mawĩra mau ma maũndũ matarĩ mega kana irĩgĩ athire gĩkoma na athĩnjĩri makĩmũhenia gĩkoma nao. Na harĩ ũndũ ũmwe ndĩmeraga andũ aya prophet na macaria, mũhunjia ndakoragwo arĩ ngũrani na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndirĩ ngũrani na andũ aya marathikĩrĩria haha. The difference between me na andũ aya nĩ ĩmwe, that God has anointed me, that God has ordained me ambĩte ta prefect atĩ niĩ rĩ nĩ ndiaragĩria andũ aya niĩ nĩ Ngai niĩ ndana prefect ũrĩa kĩrathimo gĩa igũrũ na mũtongoria. Ũngĩthiĩ wĩra wa mũkawa nĩ ũgũkora mũkawa nĩ gũkoragwo na supervisor, nĩ kũrĩ manager, mawĩra mothe nĩ marĩ manager na tiwe nĩ mawĩra. No rĩrĩ mamanager mau makorwo ma kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩguo twetirwo nĩ Ngai nĩ kũũnyitĩrĩra. Na rĩu rĩ ahunjia no tũkiuge atĩrĩrĩ it is not 100% atĩ ahunjia nĩ ega. That one I agree, niĩ au ndirarega tondũ ona niĩ nĩ ndanathiĩ ũguo nake kora maũndũ-inĩ matarĩ mega. And a very good example, ndika no heane kaũndũ kau ka ndagĩka igĩrĩ. There is a certain preacher he mũhunjia mũna ndikwamba kũmũgweta. Mũhunjia ũcio ahũrĩire thimũ some years back, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Kim wa Esther, ona ndiarĩ mũhunjia ndiarĩ pastor, akĩnjĩra Kim wa Esther niĩ nĩ ndĩrenda tuonane. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ũkwenda atĩa mũndũ wa Ngai? Ahunjagia kanitha kũrĩa Dandora no ti kuga no, ona ũmũthĩ akoragwo Dandora twĩ hamwe a prophet. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ Kim ũkwendaga gũkuona hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra Dar es Salaam ndaigĩte wĩra Tanzania. Koguo ndathiaga Tanzania ngathiĩ na wiki igĩrĩ kana ithatũ ngacoka wiki ĩmwe ngathiĩ ũguo tũndae na mawĩra kũu ndaigĩte. Niĩ rĩrĩa ngire mũno rĩ ngĩmwĩra koguo ngora ndaikaraga Gĩthũrai 44 hĩndĩ ĩyo, ngĩmwĩra ngora mũciĩ ũka 44 wakinya 44 rĩ nĩ ngũkuoya. Niĩ rĩrĩa tuonanire rĩ akĩnjĩra niĩ kĩrĩa ngwendaga ũndĩke rĩ ngwendaga ũndeithie na generator. Korwo Ngai no gũteithĩrĩrie ũhe generator kana ũngũrĩre ka generator. Ngĩmwĩra niĩ ndigũkũgũrĩra generator tondũ ndarĩ na generator nyũmba. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ ngũkũhe ka generator, nĩ ndirikanaga ka generator kau ndamũrutĩire nyũmba. Ndamũrutĩra rĩ mũhunjia ũcio anjĩtire hau nja ngĩmũria atĩrĩrĩ ũkũnjĩra atĩa? God is my witness. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra Kim ĩno niĩ ndirĩ mũhunjia. Akĩnjĩra Kim githĩ ndũrutaga wĩra Tanzania? Ngĩmwĩra ĩ.
akijira ni njiguaga Tanzania ri ni kuri aganga mathondekaga mundu kanitha kaiyura andu atia. It was like how atia kiundu gwikihura coku nene muno. Ngemoria atia gukai akijira tiriri akijira ahe muhunjia murata wake mathire nake Embu. Mwana Embu na guku Embu agakoragwo Rogi athie Embu ri atetorwo muhunjia ucio nakirio mana muhunjia ucio ni arathiete Embu agithondekwo ni muganga na kanitha wake uyurite andu atia. Riria okire gutwo ni muhunjia atia mutware muhunjia atira muhunjia amutwarite mathie nigetha nake agathondekwo ri makorire muganga ni akire. True story. God is my witness. Muganga ni akwira uria wathondekete muratawe na agutwara gwathondekwo uguo ndanathondekwo agithie Ngara akihe rugano. Athie Ngara ri athire Ngara agithie agikora muithiramu akireo 100,000 kanitha ndukire andu ndirakura uira wa Ngai uria uturaga muoyo kanitha wathogoka andu ri riu akiuga atiriri tujigua kimwe estarutaga wira Tanzania na jigua kuria Rogi aingi na hori reke ndumurie kanyo ri riu ajuririe atiriri ma akijuria atiriri na muthenya uria ndirakara ona ni ndimuga haha akinje no ngwenda kwamba kumenya kani acenjirie ile tiguo na ndamwaririe muno ngemuria mundu wa Ngai akinjira ndirenda unyotire kahe handu uri na ku Tanzania mukoragwo nie ndire ndegete no ndikerwo undu ingineana ciana ciakwa. Ngemuria mundu wa iguru itu ngemuria mundu what can you benefit even if ono keheo thino yothe and lose your own soul ukiteithika na kiu gita muoyo waku. Nire kengwire turi ndamwaririe ciugo cia Ngai ndamumenera hau nderire mutumia wakwa ciugo cia kimaka riu ri nina ngimugurwa kania tondwari murata wakwa ndikwamba kumugweta nari murata wakwa na kuu mbere riria twari na kuu uguo nona ria muico ri ndacokire kumuona Kameme kibindi-ini kia Martin wa Janeti kigoco kia Martin wa Janeti ndamuonire hau anorete igano ngiamba ngirarehe maitho TV-ini nyonekana niwe reke ngimwire tondu Ngai ni aragia nire ndamakire muno ndiendire kwenda kumenya gwathire atia ringi no ni ndagire itumo ria kwaria na Ngai tondu ndikioi kana kuria ndaga guthie ni athi ndioi kana andu aria tuhunjagiria ri uguo no njuge atiriri in short andu ni marahuthira mahinya ma ngoma kwina hunjia kana kwina hunjio tondu kwina mundu wetirwo ni Ngai na mundu ucio thiini wake ni muhonoku biu taru kana gwitikia prophet kana maceria ungithina guku icagi-ini niguo gwitikia andu makorwo maria honoku ungithii kanitha cia icagi no witikie andu acio makorwo maria honoku biu na hunjia kuu ni ahonoku muno Nairobi na matauni-ini nikuo hunjia mathukiire nikuo hunjia maganire nikuo hunjia manjire gwetha mbia na andu aya mabatie mamenye atiriri umuthi uturaria nawe ni kuri mundu wokire kwi Ngai ni tondu ari mwite ni Ngai na mundu ucio thiini wake kwina uthinjiri thiini wake githĩ tiguo ni kuri mundu ungi